nĩ arutani thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga rungu rwa ngwatanĩro cia UASU na KUSU na arĩa maigĩte mĩrothe magĩũkĩrĩra thirikari kumana na kwaga kũhingia ũiguano wao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa UASU thukuru-inĩ ũyũ Lucas Macharia, harĩ ũiguano-inĩ wa mwaka wa 2001 na 2025 nĩ maiguithanĩirie kũrĩhwo matĩna-inĩ matatũ, makĩrĩhwo itĩna-inĩ rĩa mbere mweri-inĩ wa Januari, no itĩna-inĩ rĩa kerĩ matirĩhĩtwo ciringi birioni 2.73. 25-29 CBA nĩ maregete kũ negotiate. They have refused to negotiate. Haya, 2017-2021 mena mbeca citũ arrears cia diagonal. So thirikari ĩno ĩna thirĩ mũnene mũno wa university staff workers, that is teaching and non-teaching staff. Na rĩu twĩ haha to force the government to act tondũ thirikari nĩ ĩregete gũtũigua. Maugĩte atĩ wa kerĩ nĩ kwaga kũrutithio wĩra kwa ũiguano wa mwaka-inĩ wa 2017-2021 ona thengia wa igoti gwathana ũiguano ũyũ ũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Na mbeca icio ona nginya ũmũthĩ thirikari nĩyo ĩna mbeca iria nyingĩ in form of arrears. Na tũrakĩmera atĩrĩrĩ, nikio twĩnja nigetha mũririzi mbeca icio tondũ maratũra mehocetie stay order ĩrarĩho na nĩ twathĩkĩire stay order ya igoti. No rĩu rĩ mweri wa mũgwanja rĩ stay order ĩyo nĩ twathire igoti-inĩ UASU na ĩkĩliftwo, koguo hatirĩ kĩgirĩrĩria gĩa gũkorwo matũrĩhĩte mbeca icio. Koguo tũramera atĩrĩrĩ, rekereriai mbeca citũ arrears ithuĩ tũcoke irathi. Arutani maugĩte atĩ matirĩ na mbeca no thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe ciĩranĩro itarakinyanĩra, na koguo makerwo makinye na makauga atĩ matigũcokereria wĩra nginya rĩrĩa marĩrĩhwo mbeca ciao. Kwĩna 2017-2021 CPA implementetwo in bits hanini. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ maratũhe, na icio nĩcio tũretia. Kwĩna mbia menacio na mahe aruti a wĩra wao mbia nĩgetha nao mahote kũruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.